Ũũ nĩguo kũrakĩa na gũgatinda barabara-inĩ nene ya kuma Nairobi gũthiĩ Naikuru, kuma kwambĩra nginya flyover. Heho nene na kĩbii ũndũ atĩ ona mũtwarithĩrie wa ngari ũkaritũha. Mũingĩ ũrĩa ũikaraga matũra maya ũkiuga atĩ nĩ meharĩirie wega na gwĩthaya wega nĩguo kũhũrana na heho ĩno. Hamwe na kũrĩa wega, ningĩ nĩ maugĩte atĩ nĩ magũrĩire ciana ciao nguo cia ũrugarĩ cia kũmagitĩra kumana na heho. Ciana no nginya ũkamenya gũcigũrĩra nguo cia ũrugarĩ, ibuti, ngambuti maikara nacio wega biũ makoranwo na heho. Nĩ ũrona niĩ nĩ kwanza ndĩhumbĩte kĩrĩu, arĩa me riko nĩ ũrakĩona, ũguona ũrĩa aikarĩte ũguo ne riko mũthee nĩ wakĩona ti hega. To mũingĩ ũkũgũmĩrwo nĩ heho ĩno, ndagĩtarĩ wa mahiũ agĩtarĩria atĩ ona mahiũ mabatiĩ kũigwo wega na arĩmi gũthingata ũtheru ciugũ-inĩ. Kũiga ũtheru mũno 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 na make sure harĩa ng'ombe ĩrakoma he dry, okorwo nĩ mbũri, okorwo nĩ ngũkũ kũrĩa cirĩ, na iria na cikĩgĩe ningĩ na ũrugarĩ thĩinĩ wa nda. Heho ĩno ĩrĩa ĩrathĩtwo gũkorwo kuo kwa ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ yũkĩte ĩratuĩka nĩ ĩkũgũmĩra matũra maya gũkĩra ũrĩa kwanakorwo hau kabere. Nĩ ihinda rĩa heho gũkũ itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Gĩcigo na kũringana na njeci nĩ atĩ ĩraikara ĩgĩotaga mwaki, no nĩ hĩndĩ meharĩrĩirie atĩ biacara yao nĩ gũkorwo ĩrĩ igũrũ nĩ amu ehĩtũkĩri arĩa marahũthĩra bara ĩno ya kuma Nairobi gũthiĩ Naikuru aingĩ nĩ arĩa marenda kwenderio mbembe hiũ nĩguo maingate heho ĩrĩa ĩ mwĩrĩ-inĩ wao. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩcigo kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.